Umwega muthikĩrĩria na mwĩrori wa Mĩaki na Mĩembe TV ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Thutha wa rwĩmbo gũgĩetererwo mũno na rwagĩtuĩka nĩ rwa kuma nĩ kĩruka gĩtarĩ ngatho, nĩ rwĩmbo rwerũ kuma kwĩ Dada Sarah. Angĩ nĩ magĩtaũkĩtwo na njĩra nene mũno tũkĩmenya nĩ thutha wake Commander gũkiuma timu-inĩ ĩrĩa. Rĩu angĩ makiuga he comment ndagerera ndamĩona ũngĩ akiuga hihi nĩ ta Commander arakĩamũkagĩra comeback yake harĩa ũguo. Nĩ rwĩmbo rwega mũno na rwĩna mataro mega mũno. Angĩkorwo ndũrĩroreire haya no ũtuĩke wa kũrĩrorera, nĩ rwĩmbo rwĩna mataro mega mũno. Title yaruo ĩkĩhana ũguo, link nĩyo ĩyo no ũkĩrũbuate no ũtuĩke wa kũthikĩrĩria. Nĩ kĩruka gĩtarĩ ngatho, Dada Sarah kana wakenda Waweru. Angĩ nĩmakĩũragia mũno kĩrĩa thaa ici citaragĩkinya rwĩmbo rũrũ rũgĩtuĩke rwa kuma. Ũngĩ akauga I shall visit it immediately get data. Tabia akauga atĩrĩrĩ so emotional I love it. Mary Shows akauga atĩrĩrĩ wow congrats Dada Sarah that song is emotional. Nĩma angĩkorwo ndũrĩthikĩrĩirie nĩ rwĩmbo rwa bata mũno no ngende ũrĩhurũke harĩa mũno na ũtuĩke wa kũrũthikĩrĩria. Nĩ kĩruka gĩtarĩ ngatho kuma kwĩ Dada Sarah. Angĩkorwo ndũrũthikĩrĩirie nĩ ndagũkũhoya ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu nĩamu rwĩna mataro.